Mugi ni mutare leu tabarira yataukirwo nirikite gukinya kuja leu tunyamo twi muoyo ni ukite ni tandu wakwe utaukirwo makirio horo wigie mirimo thero na shubeni niritonekaga na maitho nicio cells and microbes na ruthiomi rwa gikuyu utaukwo na njira nyandanduku njitanagira na mutaramu Grace Gifoi oro muthenya wa Saturday agigutiriria kumenya morutani maingi megie thero mirimo na njira ndikiru kuhoro makiria kana kiuria wina kio no utwaririe kuhetukira kuria kwa Ugi Media Facebook page ona kana Facebook page ya tunyamo twi muoyo ndukahatuko ukothome makiria no taukirwo kuna. Oh yes, karibuni sana airori aito ale maratwirorera kuhetukira kuria mwe Facebook tunyamo twi muoyo na kuria kwa Ugi Media tugacokia ngatho cia mwanya muno makiria. Karibuni sana tuko tukiareria ndete ya muthenya wa umuthi na nguririkanie wega tugukugwa tabarira ino ya taukiro tuko tukiareria maundu maria mukoretwo mugitwitia na maundu maria mukoretwo mukirequest na muno twaragia topic iria ciko related na microbes oigo ritwa ri ukamenya turariria uhoro wigie bacteria na viruses na indo ta protozoa indo ta icio na maundu pia maria makonainie na biological cells kana thero ciria cietanagia na biology na basically tugacoka tukariria maundu maria makorwo na microscope tando indo icio ciothe twako tucigweta ti indo cingionekana na maitho ni indo ciothe cionekaga na microscopes. Then tugacoka tukauga ati indo ici tutona na maitho nicio tureta microbes ni indo iria cibataranite thiini wa ni indo iria ciko ciri miri itu koguo nikio turahota guciaririria so tukamunyita ugeni guku kwa Ugi Media na tabarira ino ya taukirwo. Thengio muno, karibuni sana guku gwa taukirwo hamaritwa makwa njitagwo Kathikei ni twamunyita ugeni muthenya wa umuthi twariririe uhoro wigie mirimo no muthenya wa umuthi kiria tuku discuss ti murimo ni issue kana ni development kana ni kindu kiumagira thiini wa mwiri wa mundu hindi iria arombika thiini wa nda ya nyina. Yes. Na kile gituma twarie kile tuko tukimurika muno niki na niki na niki na muthenya umuthi kuri na andu ni njui ni makoretwo magitu request thiini wa program ino na makorwo makiuria makiuga about hermaphrodites na iyo nio makoretwo makiandika na turenda kumenya niki na niki koguo nikio turaria muthenya wa umuthi na thiini wa tabarira ya taukirwo ni tuiga turainga mwaka wa 2024 na turorete mwaka mweru koguo nikio ngwiciria ino ni ya keri kwi ya mwisho iria tuko tukiuka Saturday wengi tuko tukimura ni iriku na muthenya wa umuthi ndia tuko tukimurika horo ya hermaphrodites na ritwa ritiritwa rirendeka muno tiritwa riega kana ritiritwa rikirirwo muno thiini wa biology kana thiini wa gikundi giki gikaga uthuthuria na andu gukirikana andu matige kugweta ritwa riu kana matige kurihotiritwa ringihuthirwo muno na andu makiro mahuthagira kindu gitagwo differentiation of sexual development koguo ni utiganu wa ciega cia thiri ni ritwa rikirikana rihuthike muno na gwiciria ya maundu matatu tukumurika hermaphrodite niki. Okay, reke tuge hermaphrodites ni mundu kana ni nyamu kana ona mahua by the way ona mimera mundu kana nyamu mundu wina ciega igiri cia thiri na ura tungiuga ritwa hermaphrodite gitumi kiario hermaphrodite ciokete na andu maritwa na ni Greek name ciokete cieta reke tuge ni ta muhiano mari naguo na muhiano wari wa characters eri characters umwe wari mwanake wetagwo Hermes na Aphrodite na gwiciria ndeto yo yanto ndetwa Sun yari Hermes na Aphrodite yari muiritu mwiriga wa Sarah na rito ria nyitanire giuka ritwa hermaphrodite kucia ni ho rito reumire o tore ona gikuyu ni marehaga maids kana ni marehaga marito makanyithania kana kaigwa kindu gitagwo undu fulani no wafuata undu ucio kemenya ati kumbe ni kindu manyithanirie kana makiona makigerekania ndeto iyo na magitwa rito rimwe nigetha irehe meaning fulani iyo niyo kindu tukenda kumurika ni horo ucio na kindu kia mbere kindu kingitukuga horo wakio ni andu ati ni gukoragwo na andu mari na ciega igiri cia thiri agakorwo ena ciega cia muiritu ena kiega kia muthuri at the same time na gwiciria
ritwa riri ngwiciria andu nimakoretwo makirihuthira muno na ririo ngwiciria makoretwo makimenya no ni wega tuko tukimenya ati intersex condition ni indo cikocidie na andu koguo ni wega tukamenya ati ni kuri andu a muthemba ucio na mundu ndabatie kwimena tondu ni ukoraga kwina maundu maiga andu mekoraga me situation iyo na ti situation ni mangihota gucenjia na ngwiciria ni guthi point iyo wengi ya gatatu ni ndrona hario point ya mbere ri ni ndrona he handu haratwika 18th century andu a biology ni mendete muno ku describe ritwa riri na mimera kana kuria ririria makihuthira mimera worms na mahua so kumanisha ne situation iraumira he kila kindu kirahuthira cells and microbes kindu giothe ki living kindu giothe kirahuhia kumanisha ne situation iraumira he nyamo yothe kana twitaga atia in science twitaga mammals yeah are we not mammals the mammals todo ithuothe ni turahuhia so twakinya ni kwi mahua mimera ki ciothe ni kindu kiahuthikaga ni andu acio mekaga biologists aria mekaga uthuthuria 18th century yeah na gwiciria ona 19th century tukiareria higiritwo ya hermaphrodites na ni gwakoretwo kwina ni andu makinyita wina ciega cia muthuri na kia mutumia uguo ni kuga ati ni ukoragwo na male chromosomes kana indo iria cirehago tofauti wa muthuri na mutumia koguo riu mundu ucio ni kumanisha na male chromosomes na ena female chromosome koguo ena cio cieri riu mundu ena kiga kimwe na male chromosome na kuri na female chromosomes koguo no kumanisha mundu ucio ena ciega icio igiri na gwiciria andu ni wega na nitui mutaramu Grace wataukirwo ari comment section onoko video no ti ni kurecord tumirecordete na ni wega makoma ni mekorwo makionaga comment section nigetha tutumirwo link ya kumenya differentiation kana kumenya andu aya mena ciega ciothe cia thiri ni wega tuko tukimurika ndeto yo then tuguthi point number 3 kiria kirehaga ndeto eno kana gucungiriria ati mundu ena ciega igiri cia thiri ya mutumia na ya muthuri niki ya mbere ndona ni genetic mutation kana changes ni ucenju kana twitaga changes ya na gikuyu ni gucenjia kana ukonekana wi mundu tofauti on which he handu twahutirie tukiuga no ukorwo wina ciega ici na no ukorwo wina kiega kia mutumia no ukorwo mitugo yaku ni ya mundurume no ukorwo wina kiega kia muthuri na mitugo yaku ni ya mutumia kumanisha changes icire no ukorwo wina cio ciothe cieri no ura react uria utabatie gukorwo ukireact nona so ugakorwo wina changes nyingi muno thiini wa mwiri waku na ayo ngiongerera ohoro ge genetic mutation kana changes icio ni tukiariria reto ni turariria ohoro wigie maundu ma ku inherit koguo you inherit from the family no gakora ati ni ciratiganirwo kuma kuri aciari kuma kuri aciari na guthie kuri ciana so gakora muciari gikorwo ena kindu giki no kwina hotekeku muno makiria mwana uria akorwo ena the same ena undu ucio koguo kini kindu kia mbere then number 2 kwina development issues during fetal development koguo ni urakora ati riria mwana ucio arakura gikora kana kiumbe kiria kirakura nda ya mutumia wakora kwina issues cia gukura kwa ciega tondu gwiciria kugikorwo kwina mwana ucio kiumba na ciage kumbika na njira ria yagirire so ugakora mwana ucio no kwenda hotekeku no ekore ena ciega cieri cia thiri kumanisha kiega kimwe kingikorwo gitine uria gibatie no ndo wa fetal development kingi gikeyumba ho nima kikeyumbira ho kiasium giki gitina rikia wira wakio gwicira ndo tuthia gatatu ya gatatu niturona ni hormones insufficiency haha ni riria mwana atari na hormones cia kuigana thiini kana atara respond na hormones cia mamu wao kana riria arombika gwakorwo gutire na thakame enough so hormones cigakorwo reaction ya hormones kana respond ya hormones he mwana na nyina citira
citiratwarana. Yeah. Gwiciria iyo ya hormone insufficient rĩrĩa ũkoraga rĩngĩ njongerere point nĩ harĩa ũkoraga mwana ndanahota gũkorwo ena akimake hormones iria cibataranĩtie thĩinĩ wa ũkũria wa hormones. Na twaugire nĩ tũrahutĩtie ũhoro wĩgiĩ hormone progesterone na estrogen. Koguo progesterone gwiciria ũkoragwo kũrĩ anake na gwakorwo kwĩna bado ya estrogen ya mũhĩrĩga wa Sarah. Na icio nĩcio citũmaga mũndũ akorwo na reproductive kana akahota gũciarithia kũgĩa na rũciaro. Koguo ĩkorwo atĩ hormone icio citarahota kũrespond wega cikuma kũrĩ mũciari na kũrĩ mwana, ũgakora nĩ gũtirĩ na production iyo ya hormones thĩinĩ wa mwana ũcio. Koguo ũgakora atĩ kwĩna gũtirĩ na thakame ĩrahota gũflow wega tondũ thakame gwĩciria nĩ ĩratũma iflow thĩinĩ wa mwĩrĩ. So ũgakora gũtirĩ na thakame ĩrahota gũteng'era kũrĩa kwa ovaries kũrĩa hormones cithondekagĩrwo kana gwa testis. Ũgakora citirahota gũthiĩ kũruta wĩra na njĩra njega. So responding ya hormones ĩgakorwo ĩ low. Yes. Na iyo ĩngĩ nĩ exposure of the certain hormones or medication during pregnancy. This may include things like testosterone blockers. So ũgakora gwĩciria ndeto iyo rarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ndagweta rĩngĩ ũhoro wĩgiĩ hormones iria cikoragwo thĩinĩ wa reproductive kana reproduction system. Ũgakora hormones icio rĩ through ndawa iria kana rĩngĩ marayo through pregnancy rĩ ũgakora kwĩna blockage ya hormone iria ciakorwo cigĩtura tondũ icio ngwĩciria nicio cituraga ciĩga iria atĩ mũndũ nĩ akota kũ reproduce, mũndũ nĩ akota okorwo nĩ ovary mũtumia nĩ ovaries ciake cirĩ na hinya, okorwo nĩ mũthuri hormones ciake ci kũrĩa gwa testicle kana kwĩ mbegũ ciake nĩ ciahota kũ develop. Koguo ũgĩkora atĩ ũngĩhĩtithania maathani thĩinĩ wa medication no ũkora atĩ mwana ũcio no ũkorwo kĩ affect hormones icio na cigacũngĩrĩria ũnyihu wa mbegũ. Na oho nĩ twahutĩtie tukiuga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũthondekekaga kana nĩ ũndũ treatable no nĩ risk mũno kana ti ũndũ mũhũthũ tondũ mũtaramu Grace agĩtũtarĩria nĩ atwĩrire no ũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ mwana mũnini ũmwĩre eherie kĩga kĩna na ĩkorwo tiguo mwana abatie gũkorwo. Koguo no ũthũkie mũtũrĩre wa mwana ũcio ũgĩcine gũthondeka ũrathondeka. Ũndũ ũrĩa niĩ ingĩra mũthikĩrĩria kana ũndũ ũrĩa niĩ ingĩenda mũndũ mũthikĩrĩria athikĩrĩrie haha nĩ atĩ ndũgatuĩre mwana waku matua. Angĩkorwo ena ciĩga icio cierĩ ũmbi wa Ngai tũtirutaga mahĩtia ona gũtuĩka haha twĩ science-inĩ no ũmbi wa Ngai tũtirutaga mahĩtia. Angĩkorwo kana ciĩga icio cierĩ obvious harĩ ũndũ wahĩtana thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ndũkamenya kana mwana ũyũ agatuĩka mũirĩtu kana mwanake, tigana nake reke akũrĩa ũguo. Na as long as citiratura rĩ thĩna mũru nĩ ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ. As long as citiratura rĩ mũtige reke mwana akũre o ũguo hana, reke emenye o ũguo hana na ndigwĩciria ũcio nĩ ũndũ ũbatiĩ mũndũ agakorwo ena thoni. Wow, gwĩciria nĩ wega nĩ twathomithia andũ arĩa maretetie ndeto ĩno nĩ twahota kũmerethera at least nĩ mamenya nĩkĩ na rĩtwa rĩu kũrĩa rĩumire na causes. Those are the very important topics. Koguo thiĩ na mbere gũtwandĩkĩra kũrĩa gwa comment section, thiĩ na mbere kũria kĩũria gĩaku nake mũtaramu Grace nĩ ũkorwo thĩinĩ wa comment section agĩgũcokeria kũringana na ũrĩa ũrĩtie kĩũria. Na tũkakũririkania atĩ mwaka wa 2025 thiĩ na mbere kũria kĩũria gĩaku nĩ twetereire na tũkwĩraga ndũkaigue kũmaka kũria, thiĩ na mbere gũtũria nĩgetha tũkahota gũkinyanĩria o gũthomithia fact nĩgetha maũndũ mothe makorwo makĩrĩ mega mũno makĩria. So gwĩciria nĩ tũgũkinya haha nĩ tandũ wao na mangĩũria kĩũria tũkũmacokeria na njĩra ĩrĩa njega na kĩrĩa watwĩtie nĩkĩo tũhota gũkũmathĩra. So ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũtwĩrorera. Ĩno yuma tabarĩra yataũkĩrwo na ũmũthĩ tũgũkavaga horo wĩgiĩ hermaphrodite kana andũ arĩa marĩ ciĩga igĩrĩ cia thiri na nĩcio tũkwaragĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Emma na niĩ ngetwo Kathikei. Nginya mũthenya ũcio ũngĩ tũcemanio haha taũkĩrwo tũthome tũtaũkĩrwo na tũmenye maingĩ megiĩ cells and microbes. Bye bye. Thank you. Tuonane mũthenya wa Saturday na ngwĩciria Saturday tũgakorwo tũkĩarĩrio wĩgiĩ cerebral palsy na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana ĩmwe kwa ĩmwe. Thank you mũno makĩria, ngatho cia mwanya.
Mugi ni mutare leu tabarĩra yataũkĩrwo nĩrĩkĩtie gũkinya hakuja leu tũnyamũ twĩ muoyo nĩũkĩte nĩ tandũ wakwe ũtaũkĩrwo makĩria ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ therũ nacio benini itonekaga na maitho nĩcio cells and microbes na rũthiomi rwa Gĩkũyũ ũtaũkwo na njĩra nyandandũku. Nyitanagĩra na mũtaramu Grace Gĩbũi oro mũthenya wa Saturday agĩgũtirithia kũmenya morutani maingĩ megiĩ therũ, mĩrimũ na njĩra ndikĩru. Kũhoro makĩria kana kĩũria wĩna kĩo no ũtwarĩrie kũhetũkĩra kũrĩa kwa Ũgĩ Media Facebook page ona kana Facebook page ya tũnyamũ twĩ muoyo. Ndũkahatũkwo ũkothome makĩria no taũkĩrwo kũna.